John De Matthew. I wish you know. Yes. Mahali nimekuweka wewe. Kwa roho yangu. Kama ni mimi wewe ningepanda mti. Yes. Na ipatianga tu maji. Flourish. Kila kitu ikuwe sawa. Ndio na gilitha hata thoma text direct on modo WhatsApp ine. And it's a very interesting text. Yes. Narajira mwaka-ine wa the year 90, I got the year 90, around 95 agugu. He was a married man. Alikuwa na tupesa twake. Hideo. Naitavai. Naitavai ni tene. Ni tene naitavai. Ni kitu miaka zate leo. Ni tene. Tita zate. Ni zate miaka zate. Miaka 30. Ari mwandike. Lewe andikite akaigati tonda kuri gutirita githekaku orokorwo ni arakiuga tumundu wina tuma problem here there mwaka-ini ucio ni gwandikirwo naitavai agikiandikwo na kiambia gwicondekera ni ndira imagine riu kiambia gwicondekera tuzendi twake na mwaka-ini wa tugiuka mwaka uyu wetagwo wa kiriari wa millennium wetagwo millennium wa 2000 na ithu utiatuikaga ona thi ni guthira atuika computer ni ikuhora na utuika computer ni ikuhora wanyita yes ndainukire na kuria kwa ogicagi na tikuga ati ndainukaga no ndainukire na agigeciria hambere agikinyite mucii ri na ni wega atonye handu nigetheke atia agikena kena choke ketia acoke inuke aginuke athia kagaithia ciari na andikaga igati alipata baba yake na mtu msichana fulani ambaye si mama yake wanyita ewe amukorire ri ati agiconfront ithe niki kiratuma a cheat on their mother yes agiconfront ithe na thĩinĩ wa confrontation dio ri akĩhũra ithe rũhĩ nĩgetha agĩe handabu akĩhũra ithe kĩ rũhĩ one terrible mistake rĩu aracandĩkĩra akanjĩra ithe nĩ akuire na mathĩna marĩa akoretwo namo kuma ithe akua aranjũria gwĩka atĩa na niĩ ndamwandĩkĩra ndamwĩra ndamũria kana ndĩmũhe namba cia ũrĩa cia Wacira wakĩago Wacira ũrĩkũ wakarakaga magagucia kinanda tondu riu ri acia mathira maria mamukorete after that incident kuma the year 2000 his life has never been the same ucio riu ndingimutara ndimwire atia maundu macio maundu agukorwo acuvite ndagugũkoreka areke ithe eke atia ahuruke mataranĩri na makaiguana ko nĩ kuo ndamĩkire peace na ithe kuma hingo ĩyo ũngĩhũra atia thoguo rũĩ rĩta no amũka na mũiki we na thoguo nĩ mũkũrũ mamu wanyu nĩ agũgũtũmĩte ona angĩgũtũma ũragiria thoguo akene nĩkĩ thithi choice yake endia mbeca gua yes ndigũthira ngĩthoma mathĩna marĩa njandĩkĩra mamũkorete no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ ithe wa mũndũ ti wa gũthakwo nake aca ti wa gũthakwo nake ithe wa mũndũ nĩ Ngai yaku ya kerĩ na rĩo kĩrathimo akoragwo agũkuĩire ona angĩkorwo ekĩte atĩa ũngĩtuĩka nĩ wamũkĩrĩra igũrũ narĩo nĩ rĩmũrũagĩrĩra na ngomi ciao kwanja no ũkĩrwo mũno nĩ ngomi ĩrĩa tuĩtwo iguĩte tĩ wahũhũra rũhĩ ngomi yacoka yaririkana yarĩ na atumia 5 na thuria 4 ĩkarigwo ũkĩoria mama wanyu oria thoguo nĩ ũndũ wa kũmũkora na mũiki you see maũndũ mamwe tũgũkũ accept mũthuri ũcio ũrathiĩ gũkorwo atĩ na mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũramũkora nĩ mũriũ rĩ na ndegwĩtĩtie mũriũ mbia rĩ hau naho atĩa ũramũria kĩ ndũĩ we ndũkĩhana he rĩrĩ he rũgano ndakwete tene mũno makĩria rwa a certain man rĩu ũcio this is another case and a different one a certain man akĩhũrĩra ithe
eri ni aguku Nairobi akihurira ithe akimuhe karugano koria muka emurwaru uria arwarite na riu ri ona ndaribia aikimwira riu ri kono undeithio na ni no njikete no ngene muno ithe ri hindi o pesa ciari bia wanyita ithe ri mbeca cia thibitari no getha rwa mure mbeca cia thibitari akimuikiria ciringi ngiri ĩmwe tikomuikiria ni gutuma na atumanire atwarirwo 1,500 na igwe na agitwarirwo atwarirwo riri atwarirwo na tondu mari guku Nairobi ri haho gwe no ya Citrus ri no we used to be there yes we are the veterans around that place yes wanyita ndakwa rugano ru rwa hindi yo around the year 204 203 hau ugu wanyita ona M-Pesa akagutia hindi yo no igwo mundu nendekerwa mbeca ithe rake ri agigikira tondu muthenya wa Saturday ri kiono nani ndi njikarire nyumba muno eke nyumire thie ngona wa mathina agiuka Rabi wajita agiuka ki Rabi ndio thimu itikire kuo o Karabi ithe ri agicoka gikira kiuga atiriri ndie ndikara Dewika agetha mundu ngwisi ari omuratawe akimwira ngora hana female ngora hana wanyita magikambia gukeheo uguo makinerwo no amathina hau uguo no akiona kiundu kiariho hindi ona matiari Rabi mari Citrus kwa ndungu wanyita yes gukora bire ni gwakoragwo na kundu na hau thutha ungikerura orogo ndi short term Rabi rora yes athiko Rabi muthuri agikira ngona atirire ure mathaa maya timoru ala nireke thie karore uria gukorwo reke ndeitheke gaetora njigua arumi ko yana atia ndatondire igongona ria njino haha ri reke njike atia ngarute mwanyita na agigithie no ria mundu athiaga kuma agithie kuma ri no megucemania nao ndu andu macemanagia kou ndu egucemania nao macemania na muriu nake akiuma o marauma mari oyo kopire ngiri mara akopete ngiri mara magana matano agekeni utiri mundu ari murwaru ruwa cio ni gucemania ndu ikura ru macemania riu tiarehera gwate kirabu ati wakora ati maikarite metha-ini kirabu koguo no uge ni he biacara tukuhuraga kana ni just a friend kana ni gukora twikoranie twi metha imwe riu haha ni haria riri uramenya gutire kindu kingi kingikoroge gutire thogori ungi uthiaga na mbere kou gutire anything ingiendio kou ndi wowe na mwatungania maithogu na baba wanyu aiwa sana ewe alimekuma watatoka mekuma megugika atia no gutire undu ungi na ndangicoka na orire mwagitungania maitho na ndungiuga ati nie wona ewe urura wakeririe na story yori ni ati the father and the son address the issue but wait it after 2 years niguo maranĩirie makĩũrania atĩrĩrĩ akĩmũria atĩrĩrĩ no ũkĩnjĩtie mbia cia waganu ũhenanagie nĩ mũrimũ thutha wa mĩaka ĩrĩ they addressed the issue and they were happy makĩaria man to man ona hĩndĩ ĩyo ndĩngĩ matakĩmenanire matiamenanire tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ithe nĩ aramenya ũyũ nĩ ithe na agacoka nake akaririkana atĩrĩrĩ amemuokorea ena ngiri 1,500 Saturday ĩyo ndĩngĩaikarire ũguo aikarire tiga nĩ baba wao yamũigire wega akagwire steadman ya thimarĩ kũringana na wakabura waganu ũrĩa igũrũ steadman waigire atĩa waganu no gũtongoretie ona gĩtongo gĩtongoretie akagwire makai
riu coke nyite thogu ona ko amukorire ku mucemarie nake umuhure ruhi niki he's not cheating on you. Yes. Yeah. Kama de makasolve maundu na mutumia wake. Angikanyitwo ni mukari tondu akona kunyitwo ni mukari. Yes. Reke moranie. No mafataire gusolve nake no mafataire kurania. Yes. No na no thiu he mamu anyu horo igo fa mamu anyu akwira ucio no wakwa. Ndeto icio ndiko cienda ri. Ndiko cienda. Oye mamu anyu guteithagia. Akwire reke kwire ndeto cia muthemba to cio ngikandehera cia thoguo ni ukamenya uria tukerana nawe we umeyo no guciarite ni ukamenya uria tukerana nawe we no kandutira mucene na ku ugaka kundehera haha kundehera ucio ni wakwa ni ndie ndimo no anga onire are mokite nake haha munyumba mami aire uri umurire ruhi atigo ngori-inĩ wĩ wiki ũrie baba wanyu rũĩ mchapa. Yes. And then mom was she cannot do that to my mother. I love my mother so much. Oh, kunyitwa ni muthi uri wira miaka 27. To maundu twaragane. Acoka Ngai nake amuhurukie. Ucio ndagwo gwitwo ndunamuona. Utigwo ngigiika. Wagirwo gwitwo nduneka atia? Ndunamuona. Ndunamuona. Iyo no korwo nuwona ni mwatungania maitho. Ona ndwagu guthie kumugeithia. Aca. Ndwagu tiro githie kumugeithia. Ni ugecembia kahora. Ukaumira mwena uria ku mwena uria ungi ugakura ugatigana nake no cio no kaga icio niki ni kimi tondu riu ri withi kana ukorwo na githiti gori ya withi ona ira githiti to urakura thi to urakura ndukamenya wakura kura ndukamenya kire gituma gethe atumia angitika babu wanyu. In the meantime you shut up. You shut up. Look more rohi. Aza. No, it's very wrong. Very wrong. Ona confront. Ona confront. Ona tukithie kumurio murie ni riu. Aza. Tende akuonete. Kana ati ni koretwo ikihura hurwo kuria broti-ini. Ati ni turaigua. Ni turaigua ati anga mundu mutumia uria igite kirabu haria kana urendagia njoi hana. Kana mutumia uria wa thoko witagwo ng'ania. Eci uri utangithie utangiaria ndeto utangiaria ona wacigwo katwa ndunaigua we ongikora itura igima ni rio baba wanyu ni kwageraga ndungimura ruhi ona kumuria you have that permission nduri na right iyo eta muthuri ungi wari na nduthi getagwo scooter rona scooter scooter rithi rumbi we gaka gatari mundu aigaga maguru gatagati no we wari na kuitura igima na ni kwamenyekaga yes otha igiri cio tuku igwa koragwo akiinuka endagia buceri no ni kaiguikaga handu kahora tondu itura igima ndiri rakaigua na ukamenyeka ucio ni ithe wa ng'ari ura inuka na tihingo wakire ati nduthi nyingi tariu akaigua ni geka atia kahora akahora na gutire mundu taiguaga nginya mutumia wa muthuri ucio na ciana ciake yes ni ciaiguaga atuthie ni geka atia ni kahora ni gekuhora kindu mathaa meri mathaa meri mago kare kagambaga kaundu ndongirigwo niko utire mundu tamenya muthuri ucio after 2 hours yes akaigua kare kakate gakura ningi gacoka kaigua kagarugamira gwake ona mutumia watigetwo na mutumia akiigua kare goka na arrangement uria aturire iraya interfering yes na tondu ni utukuri rurekiuma guthie gukirugucuthia ani ukigenda kora gicagi-ini tenda gutiakire maundu ma thitima na nginya maundu ma thitima koguo ona gukorwo njatha icio gwakoragwo ro nduma-ini piu ona hakiri kanda njirire ni iri kirema na ni iri kirema kirema muno kinene haha uguo thutha wa mutwe guthitwo ni baba wao tondu nake erutite mutugo baba wao ri nake ri na hau haria okaga hitukite kwao oka hitukite ikurukite uguo agathie kwa
another lady down there tene maundu macio kanita marari accepted ndiramenya niki tondu especially mutumia akuithetie muthuri ucio ni akuithetie riu itheri okaga hitukite hau hao agaikuruka ki kwa mutumia ucio akuithetie wa ndigwa na agagithia agakihurukanga muriu ri agiciria ndu wega egeatia ari ambush ithe riu itheri nake agikuruka na kuakua akoragwo kuite mahiga aweuko akona mahiga muko ndige roro cio akimakia ithe raigua njiri mundu agikwira kirema gikiri kia bao riri higa ndahurirwo ni bao ari bayaraga kano icio ndimenyaga thina ona gukoragwo iki gukutare rimwe ukiraga ona andu tauni no ngimero ngicokora icirie maundu mamwe andu acio no mekaga mekite kana mna kuria tene ni mekire maundu ta macio tene urehithira baba wanyu ukamuhithira kiutini ukamumakia na baba wao ni amenyire akimenya ni amenye ni muriu ahura iga Muso kamara ikarathi nake mwendanirie mutaka kana mwendanirie kia akuhurite ihiga tena maundu macio mathirari ati maundu ati magutuma ati andu mahahuke aca tikuiguika ati kata ni athiaga kana Simon ni athiaga aca ona ni kwamenyekaga gicagi-ini ukamenyekaga ona ng'ania athiaga ni guthiaga kwa ng'ania ni kuoikaine wega ukamenyekaga muthuri ng'ania ri niwe wacokire kwa ng'ania ahuruka na guka acceptwo kana ringi ona ni tuge ringi ni mundu ni aria metagwo single mother ona thuri agathie ni ng'ania ciana ciake ciaritwo ni ng'ania ona thuri makiagayaga kahinda karari ho muthuri atuika igwa maundu make ni mathi uria aterigiriire ri na akaigua riu nite guturuka ri agitanaga na ageta nginya mutumia ucio na ageta muthuri akauga ni amutigira akamwira ni riu ciana ciakwa na mucio wakwa itikana korwo na thina wi hau niwe ndatigira ukiguite oguo andu mariguaga gatuthi twe angihona ukerira muno wano mwira ndukananjita riki ukananjita riki we nĩ arĩa gũkĩnjĩta ũkĩndigagĩra indo ciaku na ciana ciaku na mũtumia waku ũcoka wĩhonithie wĩhonithie hau nĩ ũndũ ũcio ona ndaũtanyĩte